Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ekuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna hinya wa Ngai, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ.
wi muthamaki, wi munene, wi muthini, wi munyinyi, o uria utari, wi murathime kwa hinya wa thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe nigetha twambiririe utungata witu. Ni twakwambararia muno we Jesu kigongona githeru. Ni thengiũ ni tondu thĩ ya nenda twage thayu no wanatuhe thayu. Thĩ ya nenda guthinĩkania andũ aku, Jesu Mũrũ wa Ngai wanatũnyitĩrĩra. Ndaria utugi waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria wĩhokeku waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we nĩwe Ngai witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya na niĩ gũtherio na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, tũiga twĩ moko-inĩ maku. We ũrĩithagia andũ arĩa wendete na we ũmenyagĩrĩra andũ arĩa wendete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa uge na ũnene waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe Ngai witũ, na twĩrirĩirie gũtũgĩrio nĩwe we mwene muoyo. Nĩwe tũgũtũgĩria na nĩwe tũkwanĩrĩra mũno tuge wĩ mũtheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe sana. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Niĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda na hinya wa Ngai. Na niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, kũrĩa twatinda na mwarĩ wa ithe witũ Reverend Rachel, nĩ twatinda tũmenyereirwo nĩ Ngai, na timu itũ ĩrĩa tuma nayo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũraririkana nĩ twarĩ kĩrĩko nawe rĩrĩa njĩrĩgĩte, na tũtanamba gũtũmwo mwethia-inĩ. Ndũ nĩ tũtũmagwo mwethia-inĩ, ũkamba kũhurũkio, ũkamba ũkerwo kindĩria, thikĩrĩria, ũkarutwo, ũkarutĩka. Na kũrutwo nĩ Ngai nĩ kwega, kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kwega, tondũ nĩ gũtũmaga mũndũ ona omĩrĩrie. Nĩ tũkenetio nĩ Ngai, ta nĩ njuge hakwa nĩ ngenetio nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ atũmĩte ndĩmũmenye ũndũ ũngĩ. Wĩ kugu ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ kũhana atĩa? Wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũhana atĩa? Ngai witũ aromũririkana, na Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũtoranĩria. Na nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ngakenio nĩ matua marĩa mũtuĩte, na niĩ ngakenio nĩ matua marĩa nduĩte ma gũtungata na gũtũra tha-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ kũndũ gũthugundĩtwo ikuũ nyingĩ mũno, no Ngai nĩ arakũhonokeria rũciaro rwaku. Ngai nĩ arakũhonokeria anake aku. Ngai agakũhonokeria airĩtu aku. Ngai agakũhonokeria ciana ciaku. Ngai agakũhonokeria mũthuri, agakũhonokeria mũtumia. Nĩ kũrĩ na ũru wĩkuo rekereirio thĩ nĩ ndaimono.
na Saitani riu wira uria araruta no kunuha kuraga. No ariu na ithe witũ arahokai nigetha tuhoe Ngai na tuthaithe Ngai na tumenye ti theru Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona nĩ maingĩ marĩa marutĩtwo na mothe mararutwo marongoreirio mũndũ ũrĩa mũthingu nigetha hinya wa kuhoya wage. Andũ nĩ marahũrwo na mĩrimũ mĩũru mũno, ona ta ithuĩ gacĩra kau nĩ tũgereire ga kũhũrwo na mĩnoga ĩtaraereweka na kũrĩa yoima. Ũgokĩra ũkeharĩria ũkaigua nĩ weharĩria nĩ wanyua gacai, no waikara thĩ ũkaigua watua gũkĩra nĩ ta mahiga ũigĩrĩirwo nĩ ataki ya kuma kusimu, na twĩtigithũkanĩtie nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Onawe nĩ njũĩ no ũragerera thĩna-inĩ ũcio, ũkaigua tarĩ mĩrigo ũrairio ũgĩkua. Nĩ hĩndĩ wokĩra wethamba ũthiĩ wĩra, ona ũgacũnga nginya ngari-inĩ, nĩ attack, nĩ andũ a Ngai marahũrwo na mĩnoga. Nĩ magongona marutĩtwo nĩ ndaimono inyitanĩire na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ nigetha mahote kũhungura kũrĩa marenda kũhungura. No kwa hinya wa Ngai no hoti wa Ngai nĩ tũkũrũgama na mĩnoga ĩyo Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atwehereirie. Mĩnoga ya Saitani Ngai nĩ atwehereirie. Ndĩna ũira mũingĩ mũno wa andũ kũnogerera, ona ithuĩ no tũgerete handũ hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũtoranĩria ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai arogũtoranĩria. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Kwĩ mũthenya ũmwe ndokĩrire na ngĩigua nĩ ngomete wega ũtukũ, na ndokĩra ngĩigua nĩ ngomete wega na ndirĩ handũ njũrĩtwo nĩ toro, na ugacoka ugakoraga ihinda nĩ rĩakinya wanyua gacai ningĩ ugacoka toro gakoma ningĩ mũthenya mũgima. Ngĩtaũkwo ũcio ti toro wa kawaida, nĩ toro wa kwagithio ũruti wa wĩra, nĩ toro wa mbara ũraikĩria andũ a Ngai. Na rĩrĩa Ngai witũ andeithirie ũndũ ũcio nĩ kwarahũka. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya Saitani nĩ agarũra mũrutĩre wake wa wĩra. To nĩ ũramenyekana njohi-inĩ ndũrĩoneka, nĩ ũramenyekana waganu-inĩ ndũkuonekana, ũkahũrwo na mĩnoga mĩritũ mũno, ũkahũrwo na toro ũtaramenya nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Na tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugĩte Ngai aheaga toro andũ arĩa endete, ũkongererwo mũrengeti wa ndaimono. No nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahotanĩte, tondũ toro wa Ngai ndũrĩ stress na ndũrĩ thĩna. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ ũkomaga onawe ũkona toro ũcio wakoma ti wa kawaida, ona ũkoragia kana wĩ sawa. Kwĩ mũthenya ũmwe twambatire na Reverend Gĩthũngũri, tũgĩthiĩ Gĩthũngũri, o ũndũ ndapaki ngari ngĩma niĩ ndĩraigua ta ingĩhota kuma haha ona kũrĩa twathiaga, no ngĩkĩringĩrĩria tu kuma ngari ona ndiahotire gwĩka ũrĩa ndathiaga gwĩka. Nĩ nogire mĩnoga ĩtaramenyeka nĩ ya mũthemba ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũrĩ o mbara-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ, na tũrĩ o ũru-inĩ ũrĩa tũraikĩrio na ũrĩa tũrahũrwo naguo, nĩ ihinda rĩa kũnyitanĩrĩra. Andũ othe nĩ ndona nĩ makomenti ũndũ ũcio, nĩ ndona nĩ mwakomenti na nĩ mwanyita ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ũrakoma no gokĩra rĩngĩ ũrĩ mũhũnu kana ũhũtie, ũkarigithio rĩu ũkwambĩrĩria nako, ũkarigithio rĩu ũkũgerera nako. Rekei twarahũke tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ mbara. Mũthenya ũcio ndakomire hakuhĩ mathaa 24, nĩ ndathaithire Ngai mũno ngĩmwa niĩ ndiraigua tarĩ niĩ, na ngĩtaũkwo nĩ mbara ũrĩa ihana, tondũ nĩ mbara ciĩ thĩiniĩ mũno. Nĩ nyambaga kũgererio gacĩra-inĩ kau. Niĩ ndũrĩinagwo na kũbundithio, ngwĩciria ndĩrĩ andũ arĩa matanyitaga narua, ndĩrĩ andũ arĩa me ciongo iria itanyitaga narua, no nginya wambe wĩkithie ũndũ ũcio practical nĩgetha ũhote kũnyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ũtangĩhota kwerewa
na ono kaiguaga onogete, ono ko ni kiugo kia Ngai rathoma kaigua ni onogire, ukaigua ndurenda undu. Ngai witu ni mwihokeku, Mwathani arogocwo. Na ngwiciria ni twataũkwo mbara ĩrĩa rĩu tũgũkorwo tũkĩrũa. Wa mbere, magongona manyu nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Kwĩrutĩra kwanyu nĩ gwĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Wĩheani wanyu nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte moko-inĩ ma Ngai. Na ũtungata ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte moko-inĩ ma Ngai. Na tũgatuĩka andũ a gũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtaracenjia na Ngai ũtaragarũrũka. Na ndaimono ti ngenu na itigũkena thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũikara twĩhokete Mwathani na nĩ tũgũikara twĩhokete Ngai mũno. Ona kwĩ hĩndĩ kũrekererio hĩndĩ nditũ mũno. Na ũhoro ũcio nĩ ndĩraũhoera Ngai mũno, tondũ nĩ ũhoro wĩna ruo. Na nĩ kũrĩ andũ makorereirwo nĩ ũndũ ũcio. Nĩ ũrekora ũrarĩa na ndũrahũna. Nĩ ũrakora ũranyua na ndũranyotoka. Nĩ ũrakora ona nĩ ũrarĩa ũkariganĩrwo kana nĩ ũkũrĩte. Nĩ ũranyua ũkariganĩrwo kana nĩ ũkũnyuĩte. Na gwatua nĩ hĩndĩ ya gũikara ũguo gũtinda ta wĩ mũhũnu no ndũrĩte kĩndũ. Twĩ mbara-inĩ nginya cia mĩĩrĩ ĩno itũ. Twĩ mbara-inĩ ingĩ ũtangĩteithio nĩ Roho wa Ngai ndũngĩcitaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ ekũmũcenjeria muonere wa maũndũ. Na Ngai amũcenjerie narua narua. Na Ngai amũhe ũtaũku wa naihenya, nigetha mũtaũkwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Na nigetha mũtaũkwo nĩ mbara iria irĩ kuo. Iroto cianyu nĩ ikũiywo mwaga kwĩmenyerera na mwaga gwĩtaũkwo. Na nĩ njugire kĩroto gĩkũiywo no kariganĩrwo nĩ ũrĩa ũkorotete. Na Ngai ararĩria andũ ake na njĩra ya iroto na cioneki. No ũgakoraga nĩ waona kĩoneki kĩega no nĩ kĩaiywo, nĩ wariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga ndũraririkana. No koiraga niĩ ndotire na ndĩraririkana ũrĩa ndotire. Menya heithaga rĩaku rĩmwe rĩiyĩtwo nĩ Saitani. Heithaga rĩaku rĩmwe rĩiyĩtwo nĩ ndaimono. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa hihi manaruta wĩra thibitarĩ, ndikiũĩ mũno, no nĩ kũrĩ ndawa ya kũgonia andũ rĩrĩa marekwo operation. Ndawa ĩyo nĩ kũritie ritagia mũndũ, no ndĩrigagĩrĩria ruo. Ũgagĩkwo operation, na ũgokĩra ũkagĩra na matorotoro ma ndawa ĩyo ĩgĩgathira mwĩrĩ. Ũguo nĩguo andũ kĩroho-inĩ mahana ta mathecetwo cindano cia kũgonio. Bwana asifiwe sana. Ũguo kanitha arahũkai. Atumia, athuri, anake airĩtu na ciana nyinyi arahũkai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiri nĩ nyingĩ iria Ngai witũ ekũguũria kũrĩ andũ ake, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ egũteithia andũ ake. Bata nĩ kwĩmenya. Bata nĩ kwĩigua. Bata nĩ gwĩtaũkwo. No njĩra ĩrĩa ingĩhoya mũno nĩ iroto cianyu itikaiywo. Nĩ cioneki cianyu itikaiywo. Bwana asifiwe sana. Na mũtikae kũriganĩrwo. Tondũ thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo nĩ Ngai mũno mũno na njĩra ya iroto na cioneki. Tũthaithe Ngai laini ĩyo ndĩkaiywo. Tondũ no wĩcirie Ngai nĩ gũkira akirĩte, no nĩ laini ciarengeirwo itingĩ-inĩ. Na nĩ ũru laini ĩngĩrengerwo gĩtingĩ-inĩ ya thitima. Nĩ kuga we ndũrĩhĩte onakĩ. Nĩguo njiguaga makiuga.
kana wina biro nene. Saitani ni ehiteire mĩciĩ, ni ehiteire ciana nyinyi, ni ehiteire anake anyinyi, ni ehiteire airĩtu anyinyi, ona arĩa mena ciana kana kamwe twana twĩrĩ, arĩa marethagathaga kũgĩa, Saitani ni amehiteire. Na nĩ ndakwĩrĩte ndigano nĩ ĩkũingĩha, ikuũ nĩ ikũingĩha, na ngĩkwĩra tũrũgame mwanya-inĩ. Mbugĩrĩria ĩyo nĩ nyingĩ na nĩ nene. Ndiũĩ kana tũkuga nĩ nyingĩ kana nĩ nene. Mbugĩrĩria ĩyo nĩ nene. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai witũ arandeithirie rũirigo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo ta mbathi ya njirũ, andũ matikone harĩa mbere. No naguo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, andũ nĩ ahingũku maitho na nĩ marona kũraihu, na harĩa hinya wa maitho ũkinyĩte nĩ ndamathiĩ metereire. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthaitha Ngai tũtuĩkanie cioho-inĩ ciothe, tondũ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ twĩkĩrĩirwo, no haha thutha wa rũirigo Saitani etereire tumagare. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Iũragurumũka ũguo wateremi-inĩ ũgeciria nĩ gũkoma ũtanaigania toro, kana nĩ gũkoma ndĩrakomire rĩtu, wambagĩrĩria gwĩka mathabu ũgakora aca. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrũgama ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama, na nĩ tũtuĩte matua. Bwana asifiwe sana. Atumia, athuri, arĩa mena teenagers, arahũkai. Nĩ ti ihinda rĩa kuga mwana waku nĩ mwega. Nĩ ihinda rĩa kumuga nĩ mwega tondũ nĩ ũmũhoeire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ ũrotũririkana. Nĩ tũĩ mbara nĩ nyingĩ, ũroima mbara-inĩ ĩno nginya no kahũma ũkaingĩra mbara-inĩ ĩno ĩngĩ. Ũroima mbara-inĩ ĩno ũkaingĩra mbara-inĩ, cikwetereire ta raini, cikwarĩire raini ta kĩrĩa ũguo. Ũkiuma haha ũkaingĩra haha nginya ũkahũma, ũkiuma haha ũkaingĩra haha nginya ũkanoga, ũkaigua nĩ ndanoga nĩ maũndũ maya. Ngai witũ arondeithia na amũteithie. Ngwĩciria nĩ mwemenya na nĩ mwataũkwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũgweta, Saitani nĩ athũkĩtie rĩera. Saitani nĩ athũkĩtie rĩera thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Bwana asifiwe sana. He kũndũ tũtarakĩra, no ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, athuri na atumia na anake na airĩtu nĩ tũgũkĩra. Kana Saitani nĩ ekwenda kana ndekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ twĩ moko-inĩ maku. We nĩwe tũgũtũra tugaga wĩ Ngai, na nĩwe tũgũtũra twambararagia. Danieli tiwe wanyitĩtwo mĩgwate. Danieli tiwe wanyitĩtwo mĩgwate. Haha ũnyite mũno. Nĩ ihoya rĩa Danieli rĩanyitĩtwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana.
tondu we Danieli maandiko moigaga o thiko ya mbere ire wambiririe kuhoya uguo daimono igiuka gwithagathaga na kunyita mahoya ma Danieli migwate ihoya riake riari riigwe. Bwana asifiwe sana. Nehingite thiko 21 mahoya ma gwikinyira uhonokio-ini ni manyititwo migwate ni daimono. No nginya tutuange. Bwana asifiwe sana. Ndiraririe na mutumia umwe ndiramwira ona ihinda nirigukinya turagia Ngai ihoya riakwa riria hoire rucini nirikinyire kana hihi nirinyitiirwo riera-ini. Ni muthe tukwaragia tondu muthe niguo njaritie na thimu muno. Ihoya riria hoete ri nirikinyite Mwathani kana ona rio nirirugitwo nario riera-ini. Ngai ni tukwenda signs ati ni tuhotanĩire kuri athamaki a pasi othe aria maruaga na mahoya ma riera-ini. Bwana asifiwe sana. Angikorwo iguru ni ria confirmire ihoya ria Danieli na rikiuga riiguirwo thiko ya mbere, ona ithuĩ nĩ tũrabatara confirmation. We need a confirmation. Nĩ tũrenda confirmation tondu hau niho tororokira, niho minoga iraikĩrio, niho kwinogora kuroima, na ni kwinogora ugaturwo ni mwiri wothe ukarigwo kauma mũrwaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni njui ni aratuigua na ni aratuthikĩrĩria. Utangĩtaũkwo nĩ rĩera, utangĩtaũkwo nĩ wetha ũrĩa ĩtariĩ, kwĩ mbara ingĩkũritũhĩra, kwĩ mbara ingĩkũgĩtĩra hinya. Ngai witũ nĩ arĩ hamwe na ithuĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ atũiguĩte. Mwathani arogocwo. Wĩ harĩa ũrĩ, ndĩrakwĩrire kana ngwĩrire koragwo ũgĩtherithia nginya maĩ marĩa ũranyua rĩu, koragwo ũgĩtherithia nginya harĩa ũrakoma, koragwo ũgĩtherithia nginya mathabuni marĩa ũrahũthĩra ma gwĩthamba na maguta marĩa ũrehaka matherithagie. Ngari ĩyo waingĩra thĩinĩ wayo mĩtherithagie na thakame ya Jesu Kristo na ũkamĩarĩria. Rĩu ihinda nĩ ikinyu ũtaũkwo nĩ kĩrĩa ũrarĩa na nĩ kĩrĩa ũranyua, na ũrakĩrĩra kũ na ũrakĩnyuĩra kũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke mahoya maku manyitwo mĩgwate rĩera-inĩ nĩ ndaimono. Twarĩtie tũkoiga tũracoka na thutha nĩkĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli, tondu niho hingũrĩtie niĩ na niho ndĩrenda kũmenya twarĩtie tũkoiga nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ ngũthoma na no njae gũtinda ngĩtĩtĩrithia mũno, tondu andũ mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ wĩna maitho ma kuona nĩ one. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5, ndona nĩ mũracokia wega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa thiri cia igũrũ nĩ nguũrie nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5 kwambĩrĩria 1, nĩ twaririe hanini no hĩndĩ twarĩtie mũno ũhoro wa mũthamaki wa mũndũ ũyũ wĩtwo Danieli, na tũkĩaria mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na rĩkĩgĩa na ũritũ mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa twarĩthomaga. No harĩ kĩũria ngũria,
nĩ mũnyitaga maũndũ marĩa me bata maandĩko-inĩ maya, nĩ mwĩigagĩra mũthithũ, nĩ mwĩigagĩra mũthithũ maũndũ-inĩ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakorwo nĩ wĩigagĩra mũthithũ rĩ, kĩrĩa ũigĩte ngoro nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Gĩetĩkĩrwo nĩ ũkagaya muoyo na ũtũranie na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, na kĩaregwo thiĩ kwa ngoma. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Mũthamaki Tiberizazaru nĩ arugithĩirie, na nĩ wega gũthoma kahora nĩgetha tũnyite, nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Ũyũ nĩ Mũthamaki Belshazaru, na ũkĩmenye pronunciation yakwa ya S na Z, wewe ukamenya mimi ni Mũgĩkũyũ original, sawa sawa. Tole Belshazaru nĩrĩhĩngĩcaga andũ aingĩ. Rĩu we wagua Belshazaru ũkaigua S no ta Z, ndũkae kũmaka. Mwathani arogocwo. Bata nĩ wamenya nĩ Belshazaru narĩ mũriũ wao. Na Gĩthũngũ mwĩtaga atĩa? Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ. Mũthamaki ũyũ rĩ, agĩĩta athani a matũũra 10,000 arĩa marũmagĩra matũũra, akĩmacokanĩrĩria 1,000, sorry, na akĩnyua ndibei mbere ya andũ acio othe 1,000, na andũ 1,000 rĩ, nĩ andũ aingĩ. Gũcokanĩrĩria andũ 1,000 ti ũhoro wa ithako. Agĩcokanĩrĩria andũ aya 1,000, agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Na ndibei ĩno manyuaga, meciria-inĩ mao meciragia nĩ gĩkeno, meciria-inĩ mao meciragia nĩ gũtĩĩka, meciria-inĩ mao meciragia nĩ gũkuhĩrĩria mũthamaki ũyũ mũriũ wa Nebukadinezaru. No gũgĩkorwo nĩ mũthiro wao, gũgĩkorwo nĩ mũthiro wa mũthamaki ũyũ, tondũ eciragia andũ makambĩrĩria kwĩhaĩra, na ũthikĩrĩrie, kwĩhaĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mĩena yothe na yumaga rũhuho. Magĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩha mathirĩ, magĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, magĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa gũikara wega na kwĩhumba. No hagakorwo njĩra ĩrĩa mararĩa nayo na maranyua nayo nĩ yarakaria Ngai, na yarakaria Ngai hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthengia thengagia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũthamaki wetagwo Belshazaru nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene. No ngĩigua maandĩko makiuga nĩ iruga inene, nĩ iruga inene. Nake iruga-inĩ rĩu na mwĩtĩo-inĩ ũcio wake, akĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho, meyoneire na maitho mũthamaki akĩrĩa na akĩnyua. Nĩ makenaga mena mũthamaki iruga-inĩ, tĩ niĩ ũmũthĩ nĩ ngeithirie mũthamaki, niĩ ũmũthĩ tũkũriganĩtie nake. Ona okire anyenyũrĩra mbembe na thandũrĩra mbembe cia mũtungo, okire anomia kanyama, okire angeithĩtie nani hagi. Ikeno icio nĩcio ikoragwo kuo rĩrĩa mũndũ akoragwo hakuhĩ na mũthamaki. Gĩkeno kĩu nĩ kĩrekererie bũrũri-inĩ, no nĩ gĩa kũninithia bũrũri. Gĩkeno kĩu nĩ kĩrekererie kũrĩ andũ, no nĩ gĩa kũninithia andũ. Gĩkeno kĩu nĩ kĩrekererie kũrĩ athani,
no matireta ukona matiramenya ni ihinda mekwandikirwo ruthingo-ini mene tekel ufasini uthamaki ni wathira. Ni ihinda ria andu kwarahuka, andu mahoe, tuthaithanirire bururi witu, tuhoere ngoro citu na meciria maitu, ni tondu ni kuri andu mekuria-ini na kunyua-ini magiciria ni hindi kwagacira. Mwathani arotuiguirira tha. Mandiko makoiga ningi Belizazaru ucio riria acamaga ndibei iyo agiathana akiuga ati indo cia thahabu na cia fedha iria ciatahirwo ni ithe Nebukadnezaru ikirutwo hekalu-ini ya Jerusalemu irehwo nigetha muthamaki acinyiwire we mwene, na ningi nigetha athani a bururi wake na atumia ake ona thuria ciake othe manyue ndibei nacio. Ni kuri andu mareciria kigongona kia Ngai takiri uthamaki-ini, no twage gwitia indo cia thahabu iria ci igongona-ini. No anointing iria i thiini wa kigongona tume misuse. Hinya wa Freemasons ni uko practice o thiini wa makanitha-ini. Hinya wa Illuminati ni uko korwo ke practice o thiini wa makanitha-ini. Tondu athamaki ni mekuingira igongona-ini na hinya wao, ni mekuingira igongona-ini na refu iria mari na skill iria mari kwa Freemasons. Tondu mathiaga na mahiga na scales. Tondu kanitha ni uhingurite murango, na ni murango tangihota kuhinga. No murango uyu andu aria maragerera ariu na ari ithe witu, tureciria ni ariu na ari ithe witu na tio. Paulo akiuga na andu aria mamugitiire hinya rugendo-ini ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio. Bwana asifiwe sana. Iguru riri riro tuiguirira tha na ritunyitirire, tondu uru uria ungiathiririo ni ciama itiganite cia uhoi wa daimono tutietoria, tutatoraneirio ni Ngai, na kanitha ndwitoria utatoraneirio ni Ngai. Uyu muthamaki ni gwathana athanire, na nikio ndoigire ni tugucoka haha. Mundu wa kuigua igua, wa gwitikie wa kurega rege. Nitutwaranite na andu meretua ariu na ari a ithe witu na tio, na ni athunagogi ya daimono, na ni mahinguriirwo murango na makaheo ite haria hatugiru muno. Mandiko magatwira thiini wa Danieli ati riria mukona kiria kiri thahu kirugamite haria hatheru, mundu uria muhoi Ngai ni amenye. Aria magakorwo nyumba iguru matikana ikuruke, aria magakorwo migunda-ini matikana imeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo niguo Danieli aigite. When you see standing at the holy place abomination that causes desolations, let the leaders understood. Leke andu aria marathoma uhoro na marathoma mabuku mamenye na matauku. Leke andu aria maraigua mugambo mawigwe na maumenye, aria megukorwo me nyumba thiini matikoine. No ni tuhingitwo maitho ma kiroho maundu maria turona magikika, tondu ni makugoca Mwathani turona tarimo magiriire. Ariu na ari ithe witu ukirai. Bwana asifiwe sana. He rwimbo wainaga, na rwimbo riu ni ndirwiciritie muno, na he hindi turarwinaga ona mutumia umwe mukuru wi thiini wa bururi wa Amerika. Anake ukirai mugwitwone hau uguo ni waririkana uria rwathiaga. Bwana asifiwe sana. Muthamaki niwe wetirie indo cia kigongona ni kwagira kigongona gitio. Umuthi ite cia kigongona ni cikarirwo ni ciama itiganite cia uhoi wa daimono.
ite ici nĩ irakinyĩrwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũrũĩrĩre na Ngai arũĩrĩre kanitha. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kerĩ Danieli 5 na nĩ mwanjĩtĩkĩririe kana mũtianjĩtĩkĩririe njoke na thutha andũ a Ngai ndigakorwo nĩ niĩ naniĩ ndĩretũma. Ningĩ Belisazaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana akiuga, haha nyite mũno, indo cia thahabu na cia fedha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadinezaru ikirutwo hekalu-inĩ ya Jerusalemu irehwo nigetha mũthamaki acinyuire we mwene. Na kwanja aracinyuira we mwene nao we mwene, na ningĩ nigetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake, reke tuge maraya make, maheo itĩ cia gũikarĩra kanitha, thuria iheo itĩ cia mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona manyue ndibei nacio makiuga irehithio. Timu ya mũthamaki ĩigwo wega na nĩrenda kwĩgiritania na mũthamaki wetagwo Belisazaru, no ihinda rĩake rĩa gũthira nĩ ikinyu. Nowe ndũrataũkwo, no igũrũ nĩ rĩrataũkwo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Maũndũ marĩa marakenia andũ timo marakenia Ngai, na andũ moigaga mũgambo wa andũ nĩ mũgambo wa Ngai, ndũtwaranaga nĩ hakuhĩ wiki. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, nao icio ciarutĩtwo Jerusalemu hekalu-inĩ ya Ngai, nake mũthamaki na athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake itiratigwo makinyua ndibei nacio. Ona thuria no na itiratigwo. Andũ thuria rĩ ciarĩ wĩra-inĩ wacio wa ũmaraya. Athani aya rĩ marĩ wĩra-inĩ wao wa gwĩtanio na mũnene. Bwana asifiwe sana. Marĩ raini-inĩ ya gwĩtanio na mũthamaki, marĩ raini-inĩ ya gwĩtanio na ũthamaki ũrĩa warĩ kuo wa Belisazaru. Gwĩciria thuria cianyuaga igĩthirĩkagia mũtumia wa mũthamaki. Ũrĩa no menya ndangĩgĩtũhe kandi, tũrahirwo kandi nĩ mwene ithuĩ. Mũthuri ũyũ mũthamaki nĩ witũ ithuothe. Ũguo no nyonaga iruga rĩu rĩarĩ na kĩnyũrũri. Na thuria nĩ ũgwati nĩ ĩgeraga harĩa mũtumia arĩ nĩgetha arie na mũthamaki ndangĩaria, ĩgagũkinya haha tũmĩthia-inĩ twaciara, na ĩgakũria nĩkĩ ũretĩĩa nakĩo, nĩkĩ itoĩ harĩ mũthuri ũyũ. Ũguo kĩnyũrũri kĩarĩ o kuo ariũ na arĩ ithe witũ, ũru warĩ oho. Bwana asifiwe sana. Thuria nĩ irĩ matharau. To ũkona ciikaraga kũu ciganĩrĩire magũrũ, iroraga mũtumia wa mũthamaki ũyũ kekĩrĩte atĩ ũmũthĩ, kayehumbire atĩ ũyũ akoragwo e mũtukĩrĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Othe nginya acio maranyũrũria mũciĩ wa Belisazaru makĩnyua ndibei na ikombe cia kĩgongona, makĩagĩra kĩgongona gĩtĩo na njĩra nguhĩ. Kĩgongona gĩtikagĩrwo gĩtĩo nĩ ũthamaki ũrĩa wĩho. Kĩgongona gĩtikagĩrwo gĩtĩo nĩ anene arĩa meho. Kĩgongona gĩtikagĩrwo gĩtĩo nĩ arĩa Ngai ahete ũtongoria. Reke kĩgongona kĩheke gĩtĩo gĩakĩo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ
nĩ waigua nĩ metĩrio nĩ njũĩ moiga atĩ kapasita eka ũmũthĩ tũkũnyua na cia kanitha. Huyo pastor amechapa. Nĩwona nginya ona ndararia pastor ũcio. Ona nĩ ndibei turanyua na ikombe iria magĩtuaga na gakombe kao special. We kwari ona tũmĩario reke tuge titwandĩke haha no tageria gwĩciria tũmĩario tũrĩa twarĩ kuo. Rĩu nginya nĩ ihinda rĩa kũnyua na indo cia kanitha, gũikarĩra itĩ cia kanitha, gũkinyaga kapeti ya kanitha, nĩ mambĩrĩria kũnyũrũria kĩgongona. Ici rĩu nĩcio hoere, ici nĩ hoere rĩu. Tũkũnyua na ici ndathime. Amen. Tũkũnyua na ici. Ũmũthĩ ona gĩathĩ nĩ ithuĩ tũrehe. Ũmũthĩ twarutĩrwo nginya gĩathĩ gĩa thito. Bwana asifiwe sana. Tageria gwĩciria mĩario ĩrĩa yarĩ ho. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũnyũrũria kĩgongona. Nono wahingũra mũrango nĩ mũthamaki wa thahia wĩra wa Ngai. Nĩ mũthamaki wa nyararithia kĩgongona kĩa Ngai. Nginya thuria ciake nĩ cietĩkĩrio gũikia moko thani-inĩ ya kĩgongona, cioe gĩkombe cienyuĩre ndibei nakĩo. Na nĩ wakĩmenya thuria ciaragio ũrĩa ikwenda. Amen. Why? Ndũkana makuhĩrĩrio ngondoro wa makuhĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ndũkanende kũigua mĩario yao. Ndigagũthũkie ngoro ũremwo nĩ kũhoya. Ũmũthĩ tũkũnyua na ici ndathime. Ici nĩ ndathime ikombe. Na andũ arĩa ikinyĩte ha. Ici itikĩrĩ ndathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thuria ikĩingĩrio State House. Na no cionaga thuria angĩ na ikona mũthamaki. Na no menya itiĩhumbaga wega. Thuria itiĩhumbaga wega. To itirĩ thoni. Amen. Marĩ kũu na miniskirt gũkũ kwa Belisazaru. Magĩthiĩ kũguo makĩhũragwo selfie cia ihinda rĩu. Hĩndĩ ĩyo njuĩrĩ yacanũragwo ũguo. Afuro. Amen. Kĩgongona gĩkĩhingũrĩirwo. Mũthamaki akĩagĩire indo cia kĩgongona gĩtĩo. Cigĩtuĩkire rĩu cia mũndũ o wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũngĩona maandĩko makiuga, reke ngũthomere rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Nao magĩkĩrehe indo icio cia thahabu, o icio ciarutĩtwo Jerusalemu hekarũ-inĩ. Hekarũ-inĩ ya Ngai. Nake mũthamaki na athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake makĩnyua ndibei nacio. Ũngĩ na makiuga na thuria ciake nĩ ruo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ moigaga tũkũnyua nginya stoko. Ayaya. Na butu ciho igiragia makuo nĩ fikifiki. Naitwa pikipiki ama fikifiki. Si nimekwambia mimi ni Mkikuyu original. Yagutwo nĩ rũhuho mũno ĩkoima mwena ũmwe. Ndũkĩ tũgĩtĩtwo kũrĩa State House. Kana magakĩoya Uber. Nĩ Belisazaru. Ndũkĩ tũgĩtĩtwo kũrĩa kwĩna iruga, mũthamaki kwanja niĩ anjĩtire live anyandĩkĩire message. Akĩnjĩra arenda kuona ũthaka ũcio wakwa kũu. Ũtũrĩko ũgĩtwarwo kũu. Mũthamaki nake akĩiyũrwo nĩ roho mũũru. Akiuga indo iria cia kĩgongona iria ciatahĩtwo nĩ baba Nebukadneza. Na no mũthamaki ndathanaga ainamĩte. Indo iria ciagĩrĩtwo kũrĩa Jerusalemu nĩ baba Nebukadnezaru, iria ciatahirwo cia thahabu. Na iria cigĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndathana ũmũthĩ ta mũthamaki, ona inyuĩ thuria ciakwa mũkũnyuĩra indo cia kĩgongona, indo nyamũre. Wow. Ikatwagĩtĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Na makageithania high five. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wow. We.
toiga indo cia kanitha. Mũthamaki ũyũ nĩ mũũgĩ, nĩ mwega. Hihi nĩ twahingĩrwo indo ici hĩndĩ ndaya. Nĩ twahatĩrĩrio mũno nĩ tũnitha tũtũ. Ũmũthĩ ithuĩ tũroiga bibi pastor upende uspende. Thuria nĩcio iroiga, nĩcio ikũnyuĩra ikombe cia kanitha. Amen. Bwana asifiwe sana. Na nĩ cia ngũrũthi. Na thuria ũmenye ti ndongu. Ũguo nĩ tũgĩkombe kĩa ngũrũthi handũ nĩ akinyĩtie ũguo na andũ na nĩ njũĩ no macihakaga rangi gũkũ. Gũkũ no macihakaga rangi. Ukona rangi wa redi. Nĩgũthambia wataosha kwani iko nini. Ndakwĩra megũthambia mata maitũ makĩendaga na matekwenda. Amen. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩnyararwo. Ũrĩa kĩnyararĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ igũrũ nĩrĩrona. Na tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai ũyũ nĩ mũiguatha. Ngai arogũthara na atuĩke wa gũthara. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ twanyita ũhoro ũcio. No ngĩciria build ndũgatinde ũkĩandĩka haha. We wĩciria ũrĩa thuria ciaragia. No ũmenye kanitha nĩ warekererio. Kanitha nĩ wairigũrĩrwo. Na mũgambo wa mũthamaki wĩ hinya. Ona thĩnjĩri Ngai arĩa matahĩtwo. Arĩa twathomire ũhoro wao na arĩa tũthomete ũhoro wao thĩinĩ wa Jeremia 20 ya Pasuri. Matiahotire kũgirĩrĩria. Moiga kanitha nĩ kanitha. Matiarĩrĩirie kanitha. Ũguo tokona no marĩ gũthanaga high five au na thuria icio. No ũhoro no tũkũwona thĩinĩ wa Jeremia 51. Ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno na ũhoro mũhithe mũno. No gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marataũkwo na arĩa maramenya atĩ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Noguo nĩguo igũrũ rĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Mũthamaki nĩwe wahingũrire mũrango wa kũhũthĩrithia indo cia kĩgongona iria ciatahĩtwo nĩ ithe Nebukadinezaru. Akĩnyararithia thahabu ya kĩgongona. Akĩnyararithia fedha ya kĩgongona. Akĩingĩria kĩgongona ũmaraya. Akĩingĩria kĩgongona mwĩtĩo. Akĩingĩria kĩgongona ũtharia. Timu ya mũthamaki ĩgetĩaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No mũkuona rũthingo-inĩ. Tondũ mwene kwandĩka ndakuĩte akuĩte na akariũka. Mũriũ nĩwe wakuire na akuire na akĩriũka. No mũkuona rũthingo-inĩ. Kwandĩkĩtwo mene mene tekera. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndanyũrũragio. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai. Hitho ici ciothe mwahitha no twaciona. Ndundu iria ciothe mũthiĩte no tũimenyete. No Ngai tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩgetha tũtaũkwo nĩ Belisazaru wĩra ũrĩa araruta. Mĩkĩre yake ya maũndũ. Kĩrĩa arenda Ngai witũ tũhithũrĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩtha. Thuria ikoragwo na maũndũ maingĩ. Nĩ ikoragwo na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ikoragwo na love potion nĩgetha ciĩgwatĩre mũthuri ũyũ. Nĩ ikoragwo na kĩnyũrũri kĩa ũndũ ũrĩa mwega. Thuria yothe nyũrũragio ũndũ ũrĩa mwega. Nĩ ikoragwo na kĩnyũrũri kĩa wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thani mekĩragĩra mĩtura ya thakame. Mĩtura ya thakame ici thani irĩagĩrwo gĩathĩ rĩ. Ũmũthĩ tũracitemekĩra mĩtura ĩno ya thakame. Iko na pilipili. Kapilipili kwa ubali. No menye atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ andũ reke ndĩmwĩre. Na nĩ gwĩciria ndĩciragia na ndĩmwĩraga ndĩmwĩtĩkĩrie gwĩciria. Ũrĩa wonaga tũkĩoya mũgate tũkaiyũkia na igũrũ rĩ. Nyonaga ta moyaga mĩtura ũguo. Ici tikĩamũragwo ũguo. Ona indũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Nyonaga ta mekaga ũguo. Ona indũrũme ya Ngai ĩrĩa ĩthengagia mehia ma kĩrĩndĩ. Tu nĩ kĩnyũrũri gĩkuo na kĩrekereirio nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na makaina rwĩmbo.
makoiga nĩ gũcũkũra kwa hwaĩ-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ihinda nĩ rĩgũkinya mwene ũthamaki, mwene kũrũĩrĩra kiugo gĩkĩ akĩrũĩrĩre, mwene hinya, mwene ũhoti arũĩrĩre ũthamaki ũyũ, mwene hinya ndaramakio nĩ amaingĩria gĩko kĩgongona-inĩ, ndaramakio nĩ arĩa manyitĩte kĩgongona mĩgwate, aramakio nĩ ngoro yaku ĩrĩa ĩtariĩ, ndũkae kũnyitwo mĩgwate. Belisazaru akĩnyita indo cia kĩgongona mĩgwate, agĩcierekeria moko-inĩ ma athani, agĩcierekeria moko-inĩ ma atumia ake, agĩcierekeria moko-inĩ ma thuria ciake. Ngai akĩrakara. Haha kũrakara rĩ, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie, Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai arakara gũtiramakania wĩre bwerĩkũ, digiri-inĩ ciaku, ũnene-inĩ waku, mbeca-inĩ ciaku, gũtiramakania wĩũ. Ngai arakario nĩwe gũkweheria, nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kinyũrũri gĩkĩ nĩ ngwenda ũkĩone na njĩra ya kĩroho, wone nĩ kĩingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ na cia mahiga. Manyuire ndibei magĩkumagia ngai ici ciao, makĩnenehagia ngai ĩno yao, makiugaga mũthamaki witũ rotũra tene na tene, mũthamaki witũ nĩ tũkwendete, mũthamaki witũ nĩ mũthaka. Gũtiagaga kiugo kĩu. Angalia hiyo suti, angalia hiyo kiatu, wewe sharpshooter. Makiambararagia ngai ciao cia mĩhianano. Kaĩ ngai ũcio wao ũigagĩrwo mĩgate na thani ĩno kayakĩrĩ kũ ũmũthĩ? Ngai ũcio wao ũigagĩrwo gĩkombe gĩkĩ gĩkanyuĩrwo mũthenya wa kiumia ndibei atĩ nĩ thakame ya Jesu Kristo kayekwo ũmũthĩ? Kinyũrũri kĩa ũru. Asifiwe sana. Kinyũrũri kĩa ũru. Ka ngai ũcio ekwo ũmũthĩ? Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũroi. Makinyũrũria ngai wa Isiraeli, makiambararia ngai wao, manyitĩte ikombe cia thahabu cia kĩgongona, manyitĩte thani cia thahabu, makĩrĩra spaghetti na mĩtura ya thakame. Bwana asifiwe sana. Menyerera kĩrĩa ũnyitĩte. Ndũinĩkĩrĩria maĩ marĩa me ngirathi-inĩ gũtagarũranĩtio ũrĩa Ngai arenda kanitha ũikare. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra ariũ na ithe witũ, nĩtũratwarana kana nĩmũkomire? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ maranyitana magataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, Ngai arotũhe ũũgĩ na ũmenyo. Makinyua ndibei, na tondũ maranyua ndibei marakumia ngai cia mĩhianano. No ndibei ĩno kĩrĩa maranyua nakĩo nĩ gĩkombe kĩamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo. Ngai ndanyũrũragio ariũ na ithe witũ. Ngai ndanyũrũragio ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Ndĩramũinĩire rwĩmbo, ndĩmũinĩre rĩngĩ. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau niĩ ndĩ o mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ, tigoi mwarie aria ndeto na tũnua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tũnua, mũkĩaria ũthingu
aragia ta ng'ano. Kende mucokerere rĩngĩ kĩbungo kĩu kĩa mbere. Hitho ici ciothe mwahitha no ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau niĩ ndĩ o mbere, nĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Amen. Tuthome kamũra-inĩ ga gatano. Na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩendeka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Oro thaa ĩyo marĩkia kwambararia ngai ciao cia mĩhianano, manyitĩte ikombe cia thahabu cia kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, makĩnyũrũria Ngai ũrĩa we, na makĩnyũrũria Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Mũthamaki arũthĩrĩirie ũguo akĩona njara yambĩrĩria kwandĩka rũthingo-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Hagĩkĩoneka ciara cia guoko, na nĩ guoko kwa mũndũ, ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki. Na ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ, tondũ mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo ya ihinda nĩ ithiru rĩa kũnyũrũria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mũthamaki agĩthita gĩthithi, ũguo no korwo arĩ mũrĩu wambire kũrĩũkwo, na akĩhura maitho one wega, akĩrora akĩona itiratiga kwandĩka, akĩhura rĩngĩ, agĩkora guoko kũu nĩ guoko kwa mũndũ na no kũrandĩka. Korwo na kũngĩ akore ti njara ĩrandĩka, agakora no ĩyo ĩrandĩka na ndĩratigithĩria. Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra ndetigithĩria, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ambĩrĩria kũruta wĩra wake ndetigithĩria. Ngai ambĩrĩria gũkũrũĩrĩra we ndetigithĩria. Ngai ambĩrĩria kũndũĩrĩra niĩ ndetigithĩria kũrĩ thũ ciakwa, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi. Ngai ambĩrĩria kũndũĩrĩra ndetigithĩria. Na Ngai ũrũĩrĩre andũ aku narua. Nĩmanyamarĩkire mũno, atĩ meciria make makĩmũnyamaria. Bwana asifiwe sana. Nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, ona mũmaru make makĩgũthana, akĩambĩrĩria kũinaina ta mũndũ wa kĩbaba, na nĩ mũthamaki. Nyangetho ciake ikĩrekania. Mwanjĩrire hĩndĩ ĩngĩ nyangetho nĩkĩ? Andũ aya nĩ moĩ Gĩkũyũ, Ngai amũrathime. Akĩigua na gũkũ mahĩndĩ magamba kakakakakakaka, we akĩigua nda yambĩrĩria kũruruma, akĩigua nda ciambĩrĩria kwĩrana, we mũthamaki, we ũhoro ũkĩhĩtana. Ihinda no rĩgũkinya, Ngai ũyũ egocithie tondũ nĩ Ngai. Ihinda no rĩgũkinya, Ngai ũyũ onekane tondũ nĩ Ngai. Mũthamaki mũrĩu, meciria make magĩtũkũyana, meciria make makĩiyũrwo nĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, ona mũmaru make makĩgũthana. Andũ meranaga atĩ makaigua atĩ, mwĩranaga mũkaigua atĩ njiguire ngirithi ya maru yathira, atĩ njiguire ngirithi ya maru nĩ yathira. Tũgĩtua kũhũthĩra mĩario ĩrĩa anake makĩhũthagĩra rĩ, tũkuga nĩ ngirithi ya maru ĩgĩka atĩ ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Nongĩona mũthamaki akĩrwo nyangetho ciake ũguo, arĩ arũme arĩa me hips, arĩa mathiaga ũguo ta megwĩka atĩ, ta megwenyũka. Bwana, na tiria cia gwĩkĩra, tiria cia kũbandĩka, icio ciarĩ original cia mũthamaki, no ikĩrekania.
Bwana asifiwe sana. Ikirekania Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Meciria make makĩmũnyamaria. Hĩndĩ ĩyo maramũnyamaria, when it is too late. Thuria nĩ inyũrũririe kĩgongona. Athani nĩ matharaũrire kĩgongona. Tondũ nĩaheanire power. Atumia ake nĩ manyũrũririe kĩgongona. Indo cia kĩgongona nĩ ciagĩirwo kĩene. Kanitha wa Ngai nĩ wagĩirwo kĩene. Rĩu ituĩkĩte itumĩro rĩa ũteti. Na ndĩrakwĩrire matithiaga mĩthigiti gũteta. Mokaga kanitha-inĩ. Ngai ũroiguĩrĩra kĩgongona gĩaku tha. Matithiaga kũrĩa kwa Hinduism. Matithiaga kwa Buddhism. No kanitha nĩkuo matuĩte itumĩro rĩa gũka kũnyararithia wĩra wa Ngai. Rĩa gũka kũnyararithia indo cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũrũĩrĩra. Meciria ma mũthamaki makĩmũnyamaria, nacio nyangetho ciake ikĩgethũka. Ona mo maru make makĩgũthana. Ĩno ra imagine maru kũgũthana. Kwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja, nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, aragũri na Akalidei ona arathi a mohoro marehwo moke harĩ we ihenya. We mũndũ mũgorĩa wa Kitui agĩrwo ke ihenya. Mũndũ mũgorĩa wa Gĩthũngũri Gathanjĩ agĩrwo ke ihenya. Mũndũ mũgorĩa wa Eldoret agĩrwo ke ihenya. Rĩu thikũ ici uga wa Kenya ndũrĩ na hinya. Mũndũ mũgorĩa wa Nigeria agĩrwo ke ihenya. Mũndũ mũgorĩa wa Congo agĩrwo ke ihenya. Mũndũ mũgorĩa wa South Africa agĩrwo ke ihenya. Ũrĩa ũriũkagia andũ. Mũndũ mũgorĩa wa kũndũ kũrĩa agĩrwo ke ihenya. Wa Loliondo, guka wa Loliondo agĩrwo ke ihenya. Bwana asifiwe sana. Ndetiri athĩnjĩri Ngai. Tondũ na arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ marĩ atahe. Reke tũtue atĩrĩrĩ, Pasuri arĩ iruga-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wonire ũnabii wa Jeremia nĩ wa magegania. Akĩmenya we nĩ ũkũnjĩtĩkia Jeremia, ngũkuohererithia ndungu, ngũhũre. Bwana asifiwe sana. Na ũnyonage gũkũ. No nake mũndũ gwĩtwo Jeremia, ũnabii wake ndamathirire. Twathomire tũkĩigua rũcinĩ rũrũ rũngĩ etire Pasuri atĩa. Magori Misabibu. Kiundu kiundu. Ona ithiro na kĩrĩtũ kĩu nĩ gĩa kũguoyohia. Weri, ona ndũrĩtagwo Pasuri. Kiundu kĩu wĩna kĩo nĩ kiundu gĩa kũguoyohia. Eni Ngai amũrathime. Magori Misabibu nĩ kiundu gĩa kũguoyohia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo arĩ haha. Nĩkĩ areta andũ a mĩena yothe na yumaga rũhuho, Akalidei, andũ arĩa oragani arĩa marutaga magongona ma ndaimono. Aragũri. Bwana asifiwe sana. Magĩtwo na nĩ kwanĩrĩra anĩrĩire. Na nĩ ndĩraimagine akĩona njaro ĩkĩandĩka. Handũ ha gũkaĩra Ngai wa Isiraeli agakaĩra Mũkalidei. Akĩanĩrĩra akiuga inyuĩ, ngĩrĩrai Mũkalidei mũna. Ngĩrĩrai mũndũ mũgomona. Hallelujah. Nĩ gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai. Mwĩhũgei kĩgongona nĩ gĩkũmũnina athamaki.
na athani aria marathana matũra-inĩ mwĩhũgei kĩgongona nĩ gĩkũmũnina nĩ gĩkũmũgera ngero. Bwana asifiwe sana. Nyangetho cianyu nĩ ikũrekania, maru manyu nĩ mekũregera. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa Ngai nĩ ũrĩkũ ũrutwo ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana? Mũndũ wa kũigua wa gũikara ikara ĩtwo ta pasuri mahana metagwo nĩ magarũrĩirwo marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Maretwo magori misabibu, iũndũ cia kũguoyohia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra ariũ na ithe witũ. Ati wothe marehwo nginya na heania mohoro magĩtwo moke harĩ we. Andũ magĩthiĩ ihenya o ũrĩa mathire ihenya kũingĩra kĩgongona-inĩ kuoya indo cia kĩgongona, noguo mathire ihenya gũthiĩ gwĩta hoi mĩhianano. Ũguo mũndũ ũyũ arĩ ndaimono, tondũ meciria make no ma ndaimono, mĩkĩre yake ya maũndũ no ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Akĩanĩrĩra akiuga atĩ aragũri na Akalidei ona arathia mohoro marehwo moke harĩ we. Nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babuloni akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici na nyonie ũrĩa ingĩtaũrwo nĩekũhumbwo nguo cia rangi wa sambarau na ekĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na atuo wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Eranĩra indo nyingĩ, eranĩra indo nyingĩ mũno. No andũ a Ngai nĩ mũbatiĩ nĩ kũmenya athĩnjĩri Ngai a pasuri mũnyite na mũigue. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kuoya na nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya. Mũroire hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya, Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Woyaga hĩndĩ ĩtarĩ ya kuoya, wamũkagĩra hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra, Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Tondũ rĩu no hana kĩũndũ gĩa kũguoyohia, ũhana magori misabibu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ atũhonokie. Akĩranĩra ciĩranĩro, no ihinda rĩrĩ rĩtiarĩ rĩa Danieli kwamũkĩra. Nĩ ataũkĩtwo nĩ mahinda na mathaa, nĩ akũranaga mahinda na mathaa ũrĩa matariĩ, akĩmenya rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra. Ariũ na ithe witũ, Ngai ndũkareke twamũkĩre mahinda marĩa ndũkareke niĩ nyamũkĩre ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Na nĩ ngenagĩra Ngai mũno, nĩ hitho iria hithũragia, nĩ ũguũrio ũrĩa heanaga, nĩ hinya ũrĩa heanĩte. Igũrũ rĩrĩ rĩathanaga rĩ, no rĩo rĩgwathana. Na tondũ tũratelefoni Roho Mũtheru wa Ngai, tũratelefoni Roho Mũtheru wa Ngai, rekei tũtelefoni Roho Mũtheru wa Ngai, na ithuĩ tũgĩe na gũkirĩrĩria na gweterera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ni wega Ngai wako
Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mumomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ
turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitirire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 041 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV ni kigongona kia uhoro wa ma wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai.